Mũnene wa thayũ, arĩa matarĩ thayũ nĩ aramahe. Na rĩu ihinda nĩ rĩakinya tũkorwo tũkĩheo kiugo. Reke nyone kana nĩ ngũnyitia, nyone kana nĩ ngũnyitia mũtungatĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hello. Hello, hello. How are you? Praise God. Praise the name of Jesus. Mwathani agocwo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Jesu nĩ atwendete na nĩ atwĩkĩte wega nĩ gũkorwo twĩ hamwe ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ tondũ wa kwaria kiugo kĩa Mwathani nĩ ndacokia ngatho na ndatĩa rĩtwa rĩa Ngai mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu ũgũthike ũkũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM, wĩre wĩtagwo atĩa, nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra kiugo-inĩ kwa ndagĩka ta 15. Ĩĩ. Yes. Hallelujah. Nĩ ngũkũgeithia o harĩa ũthikĩrĩirie we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Ngwĩre Kristo nĩ akwendete na ona niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwendete. Na ha marĩtwa njĩtagwo mũtungatĩri Catherine, na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Igũrũ rĩ mothe nĩ ngenagĩra nĩ tondũ wa kũmenya Mwathani nĩ anjĩtĩire muoyo. Hallelujah. Amen. Koguo ikara hau tũcĩe kiugo kĩa Ngai ndagĩka nini, tondũ kiugo kĩmwe nĩ kĩiganĩte gĩtũrie mũndũ muoyo. Nĩguo. Ĩni. Ũtũharĩrĩirie kĩ ũmũthĩ? O rĩmwe nĩ tũkũingĩra kiugo-inĩ kĩa Mwathani nĩgetha tũtigate mahinda, na tũgũthoma o verse igĩrĩ, tũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Na nĩ ũkũnyita Bible ũtũthomere ibuku rĩa rwĩmbo rwa Suleimani igĩrĩ kamũhari ga 15, na o hau tũkĩrĩkĩrĩria ũtũthomere Luka 13 32 na igĩrĩ. Rwĩmbo rwa Suleimani 2:15. 2:15 nĩho ndĩrathiĩ oro rĩu, nĩgetha tũkorwo Amen. tũkĩrathimwo nĩ kiugo kĩu. Nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũkũhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hallelujah. Rwĩmbo rwa Suleimani rũkoragwo rũriganĩtie na thimo. Ĩni. Nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo. Hĩ, rwĩmbo rwa Suleimani igĩrĩ mũhari 15. Mũhari wa 15, kiugo gĩkĩ kĩroiga atĩrĩrĩ: tũnyitĩrei imbwe tũbwe o tũrĩa tũrĩ, tũbwe o tũrĩa tũrĩ, tũrĩa, o tũrĩa tũrĩani tũrũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Thima-rĩ, mĩthabibũ itũ nĩtumũrĩte kĩro. Hallelujah. Amen. Tũcoke tũrũge o harĩa Luka 13, ũtũthomere kamũhari ga 32. Gatha 32. Ga 32 kĩra arauga atĩrĩrĩ: nake akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkere mbwe ĩyo ũũ, atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona rũciũ ngũikara, ngũikara. Reke njokere rĩngĩ. Nake akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkere mbwe ĩyo ũũ, atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona rũciũ nĩ ngũikara ngĩrutaga ndaimono na na ngĩhonanagia, naguo mũthenya wa gatatũ nĩ ngahingia wĩra wakwa. Hallelujah. Reke tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ithe witũ, nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku, twagũtĩĩa na twakwambararia, nĩ tondũ nĩ tũĩ ngoro citũ nĩ ciĩrĩgagĩrĩra kũigua kuma kũrĩ we, onamo meciria maitũ makerũhio na ũndũ wa kiugo gĩaku. Gĩkĩtĩkĩre kwaranĩria na ngoro citũ ona meciria maitũ. Ũrĩa ũhinyĩrĩirio, reke kiugo gĩkĩ Ngai kĩmũkinyĩre na kĩmũteithie, kĩmũtuĩkĩre ũteithio ona arĩa marigainie nake. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu twahoera twetĩkia. Amen. Amen. Ndĩrenda njarĩrie mũthikĩrĩria na onawe twaranĩrie o haha kiugo gĩkĩ gĩtwake. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ harĩ ciugo irario nĩ Suleimani, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngũteng'era, koguo mũndũ athikĩrĩrie tũteng'ere na ihenya. Suleimani nĩ aracaya nĩ tondũ wa mĩthabibũ, na kiugo gĩkĩ nĩ kĩraka ngoro yakwa ndaririkana atĩ mwaka ũyũ twaingĩra nĩ kũrĩ andũ maingĩra magĩcayaga nĩ tondũ mĩthabibũ yao ĩtũrĩte yanangĩtwo, ĩtũrĩte ĩhinyĩrĩirio, nĩ tondũ o rĩrĩa mathiĩ gũtara umithio ũrĩa mekuona, maybe nĩ kuma wĩra-inĩ wao, nĩ kuma kuma wĩra-inĩ wao, kuma ihiko-inĩ ciao, ciana nĩ warera, nĩ wathoma, nĩ weka atĩa, no o rĩrĩa wona kĩro kĩa maũndũ marĩa we ũtũrĩte ũtanyĩte, mbwe cikoima na kũu marima. Kristo oigire mbwe itũraga marima, ona ithuĩ tũĩ citũraga marima, atĩ ikoragwo cietereire nĩgetha ciũke cianange, ihurunje na ihukie, ite kĩoneki kĩrĩa tũkoragwo tũnyitĩrĩire. Na ndĩrenda njarĩrie mũndũ wa Ngai ũmũthĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa Suleimani aragĩire na ũndũ wa gũcaya, aroigire atĩrĩrĩ, narĩ Ũngĩkorwo watũnyitĩra tũbwe tũtũ nĩ tondũ iria nene nĩ tũĩ kũrira, iria nene nĩ tũĩ kũgitĩra, no tũtũ tũnini nĩtuo tũkinyagĩra kĩro. Ũngĩmenya mũtugo wa mbwe na mũikarĩre wa mbwe nĩ wara wĩho. Na mũndũ wa Ngai, nĩ tũkoretwo na mbwe nyingĩ mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ, iria iratũma tũkorwo nĩ thayũ, iria iratũma tũkaga umithio, ona twaiga mawĩra, ona twaiga ihiko, ona twaiga gũtirĩ kĩndũ kĩratuĩka gĩa kũgacĩra. Nĩ tondũ o rĩrĩa kĩro gĩathiĩ kumĩra, o rĩrĩa twathiĩ kuona mawega, o rĩrĩa wathomithia mwana akinya nĩ aiganĩra, mwana e hakuhĩ gũthiĩ kuona wĩra, nĩ a graduate, ũkamwona akĩrogota maratathi nĩ aragũrũkire, kana ona wĩra ũcio rĩ, kũrĩa areragwo nĩ kwĩna matanya rĩ, matanya mau makahurunjwo. Ũrambĩrĩirie thabarĩ ya gũthiĩ mũrĩmo, kana ũrambĩrĩirie thabarĩ ya gwĩka maũndũ manene, ũgakora ningĩ nĩ kwahiũka kaũndũ, kaũndũ ka wara wa ngoma, nĩ kaũndũ ka wara wa ngoma. Na reke njĩre mũthikĩrĩria ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ mbwe andũ, tondũ matũraga makũroreire. Mbwe cikaraga marima cietereire. Ũkĩhanda, ũkĩrĩma, ũgĩka ũrĩa wothe ũreka, cikaire marima nĩwe cietereire. Na harĩa cikĩro kĩroimĩra, nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo patience, ũkirĩrĩria. Mbwe nĩ irĩ ũkirĩrĩria mũno, cieterere. Na reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ matũrĩte makirĩrĩirie, makũrora mwaka wa mbere, mwaka wa gatatũ, mwaka wa kana na mwaka wa gatano, o metereire mwana ũcio arĩkie cukuru, o metereire ũthiũrũrũke taũni yothe wone wĩra, o metereire kĩhiko gĩaku. Nĩ meterera nginya rĩrĩa waharĩrĩria ũhiki na wakorwo nĩ wahikania, mageterera makona o rĩrĩ kĩũndũ gĩathiĩ kũharĩrio, nginya ũhiki nĩ waharĩrio nĩ wa mweri cigana, kĩũndũ gĩkoima ona kũu ũtekwĩrĩgĩrĩire. Na nĩ tũhoyete, nĩ tweretereire. Suleimani rĩrĩa arataũkirwo nĩ ũndũ ũcio, aramenya nĩ kũrĩ wara tũkungagio nĩ ngoma, agatumĩrĩra rĩrĩa tũrona maũndũ mothe ta makinyanĩra, rĩrĩa tũrona maũndũ mothe ta maiganĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nake ngoma atũtuĩragia, agoka ũkaigua nĩ akua mbeca iria ũraigĩte ciothe, ũkaigua nĩ atitika ciothe na kĩmũrimũ, ũkaigua ciothe nĩ cieherio kana nĩ waiywo, watũngana na mũndũ akuma ona kũu ahiũka na kĩrĩa gĩothe uma nakĩo. Ningĩ ũgekora wacoka o mũgũnda, watigwo na mĩthabibũ ĩtarĩ na kĩndũ, ĩtarĩ na umithio. Rĩu andũ makũrora makona ũyũ na nĩguo twetagĩrĩra akaumĩrĩra wega rĩ, wĩra wake nĩ worire, kĩhiko gĩake nĩ gĩathararire, ciana ciake cioimĩrĩire o kũndũ kũrĩa iria ingĩ cioimagĩrĩra. No reke ngwĩre, nĩ tondũ wa Kristo gũka, maandĩko matwĩraga ũndũ wothe tũraũkora thĩinĩ wa kiugo, the Old Testament, nĩ tũkaga tũgakora Kristo akĩo address thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Luka Jesu arakorwo akerwo atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ wakinya Jerusalemu, no tũragũtara wĩke atĩrĩrĩ, wehere gũkũ, nĩ tondũ nĩ ũkũragwo, wĩra ũcio ũrenda kũruta ndũkũũruta. Na Kristo agĩũka akĩarĩria mbwe iria ciũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, agĩtwĩra rĩu nĩ ndĩrenda ndĩmũhe ũhotani igũrũ rĩ mbwe ici mũgiaga, nĩ ndĩrenda ndĩmwĩre ũrĩa mũrĩciĩraga rĩrĩa cioka. Rĩrĩa maũndũ maku mathiĩ kũgacĩra rĩ, ndĩrenda ũciĩre, ona ũtarĩ ũrahanda kĩro gĩaku, ona ũtarĩ ũrahanda mĩthabibũ yaku, ũtarĩ ũrambĩrĩria ũndũ ona ũmwe. Mahoya ma Suleimani nĩ macokio ũmũthĩ. Na ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria ndĩmwĩre, ũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, ndĩrenda wambe ũaddress mbwe iria ci mbere yaku, iria cikarĩte marima cietereire ũingĩrie mbeca icio ũrakorwo ũrathũkũmaga, cikarĩte marima cietereire kuona nĩ ha ũrathiĩ gũkĩrĩra mwaka ũyũ, cietereire mũno ũthiĩ ũgĩre kamũrigo kau ũrenda nĩgetha ũke wambĩrĩrie kwendia, cietereire mũno. Ndĩrenda ũciaddress na mũrũgamo ũrĩa Kristo araciaddressire. Rĩrĩa Kristo arerirwo uma gũkũ nĩ ũkũragwo, nĩ ũbangĩirwo maũndũ matarĩ mega, aroigire ithuĩ tũrĩ a Ngai tũtithiaga na guoya. Haleluya! Atĩ ithuĩ tũtikũguoyohio. Ta thiĩi mwĩre mbwe ĩyo, ũguo nĩguo kiugo kĩuga, ta thiĩi mwarĩrie mbwe ĩyo ĩrakũgia mũtũrĩre-inĩ waku, ta thiĩ ũmĩarĩrie, tondũ nĩ ĩmenyerete mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana na wa gatano. Ũyũ mwaka wa 2026 rĩ, ta thiĩ ũmĩaddress itarĩ ndĩrarĩkia mweri wa Januari, ũmĩre atĩrĩrĩ, ngũrũgama haha ndĩ na gũtirĩ kũndũ ĩkũndwara. Na maũndũ makwa nĩ mekũgacĩra, nĩ tondũ wĩra ũrĩa njĩtĩirwo no nginya ndĩũrĩkia. Haleluya. Ũndũ ũrĩa Mwathani atuĩte nĩ wakwa, no nginya ngũkinyanĩra ũndũ-inĩ ũcio. Ĩra mbwe ĩyo ĩrakũgia mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tũguoyohetio na tũkanangĩrwo maũndũ maitũ mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda mũthikĩrĩria anyite haha wega, atĩ tarĩria mbwe ĩyo ĩragia. ciana ciaku rĩ, ta mĩarĩrie. Ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgia wĩra waku rĩ, ta ndũkamĩtigĩre rĩngĩ. Na tondũ nĩ gũcomoka ĩcomokaga rĩ, nĩ kiugo maandĩko maratwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa kanua gakwa Ngai nĩ ekĩra ũhoro wa muoyo na gĩkuũ. Koguo kĩrĩa ngaruma mũhuro wa riũa ona igũrũ no gĩkarumwo. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũrume mbwe icio ciũkagĩra, icio ciũkaga kũnina, kũhukia na kwananga. Icio ciũkaga kũnyarira na kũhurunja. Icio nĩcio tũrenda tũ address mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩgetha tũgĩkinya Dithemba kĩro gitũ nĩ gĩgakorwo kiumĩrĩte, maũndũ maitũ nĩ magakorwo magacĩrĩte, ciana citũ ikoimĩrĩra moimĩrĩro-inĩ matha. Matirathiĩ kumĩrĩra kũrĩa atĩ o rĩrĩa makinyia mĩaka ya kũheo kĩbandĩ, hau nĩho ngoma aroka akamahiũkĩria. Ũkaigua mwana ũratũrĩte kanitha rĩu ningĩ nĩ oima nĩ athiĩ gwĩka maũndũ matagĩrĩire, nĩ atahwo, nĩ atwarwo kũrĩa gũtagĩrĩire. Ndĩrenda warĩrie mbwe ĩyo mwana ũcio atarĩ arakinya mĩaka 18, ũmĩre ndĩrakwĩra ũũ atĩ nĩ ngũrĩkia wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire, ngũkorwo ndĩ gũkũ na gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Biacara ĩno njigĩte nĩyo ngũthũkũma nayo na nĩyo ĩgũtheremia, nĩ tondũ uge wa Ngai ugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ekũrathima wĩra wa moko makwa, na koguo ngũrũgama ndĩnyitĩtie. Amen. Njarĩria acio mokaga kuga atĩrĩrĩ, atĩ tũtigatherema na gũtirĩ kũrĩa tũgathiĩ, magathondeka njĩra. Reke ngwĩre, mbwe ĩgĩũka nĩ ĩramenya mũtĩ ũcio nĩ ũrĩ na mũri, mũtĩ ũcio nĩ ũrĩ na ihonge, mũtĩ ũcio nĩ ũrĩ na mathangũ, no ndũrĩ na bata na indo icio ciothe. Ũrenda o harĩa umithio waku ũrĩ, no kĩro tu nĩkĩo kĩrabatarĩka. Nĩ tondũ weheria kĩro, mũrĩmi nĩaga mwĩhoko wa kĩmera kĩu. Kĩmera gĩkĩ gĩa 2026 rĩ, Ngai aratũrũgamia harĩa twagĩrĩire. Tũtikweherio na kĩro gitũ gĩtikwanangwo, ona gĩtikũnũhwo. Mwĩhoko witũ no nginya ũngĩgacĩra, no nginya tũngĩrũgama harĩa Mwathani aroigĩte nĩho tũkũrũgama. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkoragĩrĩrwo tũteharĩirie. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩharĩirie, na tũreharĩria nakĩ? Nĩ kwarĩria mbwe ici ciũkaga mĩtũrĩre-inĩ. Aya mahukagia wĩra wa Ngai, aya mahukagia wĩra wa moko ma mũndũ, aya maingagĩra magoka magetua nĩ arata. Nĩguo. Mbwe nĩ ĩrĩ wara mũingĩ mũno, na nĩ nyamũ njũgĩ mũno. No ũngĩririkana Kristo oigire atĩrĩrĩ, atĩ ithe wa wara wothe rĩ nĩ mũcukani. Nĩguo. Koguo nĩ kũrĩ arekio, nĩ kũrĩ tũbua tũrĩa mũcukani arekagia nĩgetha tũke tũnyarire mũtũrĩre waku. No ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũu tuothe nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa atwarĩria atĩ ta thiĩi mũmĩre. Rĩu tũtirandĩreci tũbue tũtũ tũnini, tũtirenda ũhoro wa tũbue tũtũ tũnini, tondũ ĩrĩa nene nĩyo ĩrutaga, ĩrĩa nene nĩyo ĩheanaga wathani atĩ thiĩ ũkanyarire kwang'ania, thiĩ ũkore mũtumia mũna ũmũnyarire na ũnyarire mũciĩ wake, thiĩ ũkore mũthuri mũna ũmũnũhe na ũnũhe mwĩrĩ wake, thiĩ kwang'ania. Ona rĩmwe nĩ kũhoyagwo rũtha nĩgetha moke manyarirwo, nĩgetha moke monũhwo. No Kristo aratwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ atĩ ta thiĩ mũmere atĩrĩrĩ. Nĩguo. Tũtikũguoyohio rĩngĩ. Tũtikũguoyohio. Na kĩro gitũ no nginya no nginya kĩrĩruta maciaro. Maciaro mwaka ũyũ no nginya tũramona. No tũrĩona maciaro mwaka ũyũ. Tũtiratĩrĩria kuona maciaro marĩa tũrĩmĩire. Wĩra ũrĩa mũritũ tũrarutĩte mũgũnda, wĩra ũcio twaruta mũritũ na twathithinĩra kũu, twarĩrĩra kuo, twacaĩra kuo, maciaro maitũ no nginya tũrĩtũngio. No nginya tũngĩona maciaro maitũ. Na ũnjĩre ndagĩka ciakwa ciathira. Rĩu watigia ndagĩka ĩmwe. Hallelujah. Ĩyo ndagĩka ĩmwe ĩkĩiganĩte mũndũ waigua kiugo kĩu rĩ, ndarũgame harĩa arĩ na ere Ngai, Mwathani ndarĩria mbwe iria ciothe ciũkĩte kana ibangĩtwo kana itũmĩtwo nĩgetha inyarire mũtũrĩre wakwa. And in the name of Jesus, no nginya ingĩgacĩra na no nginya ingiumĩra, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ithe witũ, nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku nĩ twakũnenehia na nĩ twagũtĩĩa. We ũtũnyitagĩra na ũgatuonera rũciũ rwitũ. Nĩ ndakwĩhokera rũciũ rwa mũthikĩrĩria. Ndagũthaitha baba ũtuĩke wa kũmũnyitĩra mbwe iria ciothe ikoretwo ikĩmũgia mũtũrĩre-inĩ wake, na arĩa othe mangĩkorwo monũhĩtwo rũcinĩ rũrũ, na arĩa othe kĩro kĩao kĩngĩkorwo mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ nĩ matuĩkĩte makũrwo nĩkĩo. We nĩ ũcokagia na ũkarĩha. Ũroigire kĩrĩa kĩanangirwo nĩ ũgũtũrĩha mwaka ũyũ. Oera kũrĩ we ũmũiguĩre tha, ũmũtũngie wega na mũnyaka waku, na we koguo ngumũririe ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku. Baba, mwaka ũyũ nĩ twaũrathima, twarĩria maũndũ marĩa mothe mokaga nĩgetha matũnũhe, maũndũ marĩa mokaga nĩgetha matũhukie. Baba, twamarĩria mũthenya ona twamakũma, twamera No nginya tũkũrũgama ũrĩa Mwathani arenda tũrũgame, na kĩrĩa twetĩirwo no nginya tũngĩhingia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mũthikĩrĩria. Handa wĩna kĩo, ruta wĩra wĩna kĩo, nĩ tondũ marigĩrĩria na moimĩrĩra no ũrĩona maciaro, no ũrĩona maciaro nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na kwenda kwa Ngai. Thank you mũno. Na Ngai witũ akũrathime mũno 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 nĩ ũndũ wa nĩ ndĩramenya kũrĩa ũrĩ rĩngĩ nĩ ũtukũ mũno. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa mweke ũcio wa kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria wa Inooro na kũmuonithĩria atĩ mwaka ũyũ no kinya oimĩre mũhotani na akũme mbwe iria ciothe cingĩkorwo cigĩũka mũtũrĩre-inĩ wake. Amen. Rĩu ndĩrenda gũkuongerera ndagĩka, ndĩrenda gũkuongerera ndagĩka ĩngĩ ĩmwe ũgeithie andũ erĩ, ũcoke ũtwĩre ũtũhe handoci ciaku nĩgetha ona mũthikĩrĩria akũrũmĩrĩre, nĩgetha onawe ũkorwo nawe no wagunĩka na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen, amen. Nĩ ndacokia ngatho mũno, na niĩ no ngeithirie andũ, mũndũ wothe wanjigua no ngeithirie mũthikĩrĩria mũno, tondũ nĩ twageithania ngĩambĩrĩria, na ndĩmwĩre Ngai amũrathime na amwĩke wega mũno. Na nĩ kũrĩ my brother wĩho wĩtagwo Mũthuma, nĩ ngũmũgeithia ndĩmwĩre Ngai amwĩke wega na amũrathime. Na my handles. Yes. Mũndũ enda kũnũmĩrĩra no angore TikTok, nĩ ngoragwo kuo njĩtagwo Yeye wa Yesu. Na ndĩ wa Kristo na Kristo nĩ witũ, na nĩ wakwa, nĩ anyonete na akanduta kũndũ kũraya. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona mwena wa Facebook ndio kuo, na sijakuwa sana active huko Facebook, mara mingi ninapatikana upande wa TikTok. Amen. So, thank you so much. God bless you for your time. Na Ngai witũ ndakana kũime kiugo gĩa kũguna mũthikĩrĩria. Amen, amen, amen. Nake arathimwo mũno na ekwo wega nĩ Ngai. Amen. Onawe ũrathimĩrwo oho na wĩkwo wega nĩ Ngai. Amen. Ona wakarĩndĩ Na rĩa wa mũico kũgeithia. kũgeithia, reke ngeithie wakarĩndĩ, tondũ korwo nĩ ndaga kũgeithia wakarĩndĩ no angĩahũra. Ngeithĩria wakarĩndĩ ũmwĩre ninampenda sana hata kama sijamuona. Wakarĩndĩ, Mungu ambariki sana. Ĩ ũcio hau. Wĩna ndora? Ĩ ndĩna ĩmwe ngũikĩrie. Wakarĩndĩ ndingĩkwagĩra ĩmwe. Thank you mũno. Na nĩ watũhunjĩria wega. Kwanza hau hambwe. No nginya tũngĩcikũma. Thank you. Amen. Ubarikiwe sana. God bless you too. Amen, amen, amen. Asante. Wakarĩndĩ. Oka. Atĩ ira no mũthĩ nĩ ũgunĩkĩte nĩ kiugo. Ũmũthĩ kwanza arĩria mbwe. Ndamĩririkana. Ena mbwe yatũmanĩte. Kidogo. Wega. Nao magĩcoka maigua tarĩ magi. Magĩcokia riboti he mbwe rĩ. Magĩcokia riboti he mbwe rĩ. Maigua tarĩ No magi. akoretwo mathomeire. By the way, kiugo kĩu nokĩo wamahete. Korwo thĩinĩ wa roho. By the way, kamwana, do you know I'm very spiritual? I know. That one I'm guaranteed. Tondũ nĩ wananjĩra ciugo. Nĩ ndũgũ yakwa na Ngai ĩkoragwo haha kwa haha. Nĩ njũĩ hau niĩ no ngũrutĩre wĩira. Ĩ nĩ no ngũrutĩre wĩira. Na ndanakwĩra we wĩ mũnabii. Nĩ ndakwĩrire. Ĩ nĩ ma. Ũbataraga hani. Nĩ nginya nĩ ndĩ mbũgũ. Cio cio. Ĩ rĩu no. Ĩ ũkorwo wĩ mũthuri wa kĩama. Otherwise, how are you? Twĩ mbũgũ. Waciarirwo anyitĩte ta ũrĩa. Ta ndũra wa Ta ndũra wa waru. Nĩ ũrĩ mbũgũ. Wega. Ndũkĩaria na ihũra. Nacabotigie ũhoro ũcio. Ũcio ndũgawĩkĩre kĩrĩa. Rĩu rĩ, karibu. Thank you, dear. Rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩ- Ũmũthĩ nĩ Thursday. Ũmũthĩ nĩ Thursday. Ũka kũrĩa rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo. Oya hĩ, twĩna mũini ũmũthĩ? Ya, twĩna Joshua Kamũthamaki. Ah, ai, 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 ũmũthĩ kamũthikĩrĩria nĩ ekũigua. Nĩ akũigua wega, eh? Akũigua wega ma. Very good. Ah, thank you so much. Ndoka ndĩhumbĩte thayũ. Iĩ nĩ ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai Arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Muoyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha, namo maitho makwa makaoererekera Ngai. Cioneki ciakwa nacio ikarũgama ma nĩ gũcaithio. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Noguo nĩguo tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho nĩgetha tũkorwo kwa ndagĩka ĩmwe tu tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩtigarĩte ndagĩka ĩmwe tu tũkorwo tũkĩingĩra metha-inĩ ya mohoro, tũkorwo tũkĩmenyithio marĩa mekuo makuhĩ mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Aunty Fidelis wa Ng'ang'a. Arĩkia gwĩka ũguo tũgũcokereria haha na madamu ĩno ya mi ĩtagwo wa Karĩndũ wa Ndeithi, tũihũrie kuma haha nginyagia thaa 10 twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Joshua Kamũthamaki. Ũmũthĩ nĩ rwĩmbo tu, mĩario ĩnyihe, ũmũthĩ nĩ TBT, tũtikwenda gũkũnogia we mũthikĩrĩria. Thiĩ na mbere na kũmatha mbeca ciaku star 236 star 2 hash. Mũhotani wa ithaa rĩrĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ciringi ngiri ciake 10 ne we nawe ũgũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria show-inĩ no bado kũrĩ ona mbeca ciaku. Ũrathiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash, warĩkia gwĩka ũguo ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbeca ciaku nĩ tondũ ciĩ gũkũ o tabarĩra o tabarĩra kwĩna mbia ciaku. Karemwo nĩ gũtuĩkania ing'ara twa iria wanjĩrĩire. Star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Kamonde nĩ aroka mena wa Karĩndĩ twarĩkia kũnengerwo maya ma thaa 8 na njĩra nguhĩ nĩ Aunty Fidelis wa Ng'ang'a. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 nĩ akuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kathandini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na kũringana na aciari ake maugĩte matiramenya kũrĩa mwaki ũyũ umire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũratuĩka mwanake ũyũ nĩ ararigitagwo mũrimũ wa meciria, rĩu makĩenda ũthuthuria wa mwĩrĩ ũtabanio. Tũrauga twĩna kĩeva mũno. Tũthiĩte wĩra, thiĩte wĩra inda ngĩbaciria ndenda kũmenya makĩria nĩ ndũ gĩkũthiaga na mbere, no nĩ njokire ndakora nĩ nyũmba ĩrabĩire ũtukũ na bena mwanake arabĩrĩire ku nyũmba kũratuĩka nyũmba nĩ ĩragwatire ũtukũ na mwanake ũcio ararĩ mũrwaru na naracokire arabĩrĩra ku koguo tũtimenyete biũ biũ makĩria ma bau. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ atongoria kuma icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio metheme na mĩario ya kũhũrithania na kũgayũkania mũingĩ rĩrĩa ũteti wa bũrũri ũroneka ũkĩarĩra mwaka ũrĩa mwerũ. Nĩ rĩtana rĩa atongoria kaunti-inĩ ya Narok makiuga kuona kũrĩ ona ihinda rĩtigaru mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte mũingĩ ũbatiĩ wambe ũrutĩrwo wĩra. Nĩ mwandĩki witũ Narok Wanyoike wa Mbũguo ũratarĩria. Kũringana na Kĩrĩna Ũrĩa Joy ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa athuri a rũrĩrĩ rwa ũkabi bũrũri-inĩ nĩ augĩte nĩ wega ateti metheme na mĩario ĩngĩhũrithania Kenya na metĩkĩre kũheana itĩo, kuona ũrĩa kũrathiĩ ateti amwe nĩ maratuhũka mĩario ĩtarĩ mĩega na no ĩgayũkanie bũrũri. Tujaribu kuendesha siasa yetu kwa njia iliyo sawa, kwa njia ambayo inasaidia, lakini sio kwa njia ambayo itafuruga. Wakati ya uchaguzi utafika, wale ambayo mnafanya kampeni, hiyo ni haki yenu. yenu, hiyo muko huru, lakini jaribu kuendesha kwa njia ambayo haitafuruga mtu yeyote na yule mwingine, ama matamushi inayosababisha furugu kama hiyo. Mwena-inĩ wake Bishop Paul Njenga wa kanitha wa Israel kaunti-inĩ ya Narok akiuga nĩ wega ateti metĩkĩre kũrutĩra Kenya wĩra na matigane na ũteti kwa ihinda rĩrĩ kuona Kenya marenda kũrutĩrwo wĩra. Makuhani, mabishops waweze kuombea Kenya yetu amani, ama nchi yetu kuiombea amani, na tunaomba sana katika nchi hii tuache siasa, kwa maana siasa sirisha. Sasa viongozi wafanyie wananchi kazi ili waweze kuwa na ile kazi ambaye tuliwapa tukiwa wananchi wametekeleza. Ndio wakati inapofika wakati wa siasa, wakija kutuomba kura watatuambia hii ndio kazi tuliwaeleza na tumetimiza. Ngĩribotera mũciĩ gwa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yongereire namba ya thibitarĩ nini kũrĩa rĩu ikinyĩte 95. Gavana Joshua Irũngũ augĩte muoroto nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na thibitarĩ nini thĩinĩ wa sub-location ciothe. Gĩthuĩ wa Irimũ nĩ aratarĩria. Thibitarĩ nini kũhingũrwo ica-inĩ ikuhĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ itũra rĩa Wamura ĩrĩa ĩtũraga ĩtegũtungatĩra mũingĩ nĩ kwaga maabitha a ũrigiti, na thutha wayo kũhingũrwo rĩu nĩ ikinyĩtie ndari cia thibitarĩ ya Laikipia nginya 95. Tunafurahi na tunashukuru Maulana sana cause tumepata hospitali. Hata wamama wetu wenye walikuwa wanabebwa na wheelbarrow na punda waende wakazarie mbali, watakuwa sasa wanakuja tu hapa karibu, wanapata service zetu kama Laikipia County Government. Hii ndio ile eneo wananchi wameumia kwa miaka na miaka na miaka. Kule wamekuwa wanatembea kilomita 10 kwenda karibu na ile hospitali, ni kilomita nyingi sana, na kwa hivyo wengi wanapotezea jiani, wengine wanazalia jiani wakipelekwa kwa maternity. Afitha munene wa ũrigiti wa Laikipia Timothy Panga augĩte gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2027 itanya rĩao nĩ gũkorwo na thibitarĩ 115 iraheana motungata guothe kaunti ĩno. Serikali hii iko na katika CIDP imeallocate kukuwa na dispensary moja ama health facility moja katika kila sublocation kulingana na census ya 2019, na wakati huo tulikuwa tuna sublocations 114 katika kaunti ya Laikipia. Hiyo inamaanisha kuwa goal yetu by June 2027 ni kukuwa na health facilities 114. Warie wa Laikipia nĩ ũtũmaga mũingĩ gũtangĩka mũno magĩetha ũrigiti nĩ ũndũ wa thibitarĩ kũraihĩrĩria na kũhingũra thibitarĩ makĩria kũrongoreirie kũnina thĩna ũyũ. Sasa tumefikisha facilities zetu za health katika Laikipia County 97 of them. Na tuli wakati wa devolution, kabla devolution 2013 zilikuwa 44, na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wakati wa devolution katika Laikipia County tumeweza kuongezea 50 facilities. Hamwe na kuhingũra thibitarĩ ĩno ya Wamura, Gavana Irũngũ no ahingũrĩte tabarĩra ya maĩ kuo nĩguo kũhe thibitarĩ na mũingĩ ũrĩa ũrĩ gũkuhĩ nayo maĩ matheru. Inooro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 9. Njĩtagwo Fidelis.